Gikeno kia murimi ni riria gitunguru giake kiarikia gukorwo kiauma na arikia kuona ati ni kiarikia kwiyumba na kio kenyewe ni kiarikia gwikomia na nikio muthenya wa muthi guhota gukorwo ngiaraniria na mutaramu tondu uyu ni uria kinyukanitie ikinya goikinya na urimi wothe nigetha riria magia na mathina makorwo makiaraniria nigetha magakorwo magiteithania. Bwana Thuku, uhoro waku kwega muno. Umuthi ngiceranga itunguru ici cieri ungicirora uguo ri mundu no ecirie ti ndwaru na citie na thina. Twambiririe hau, thina ni uriku? Thina uyu tuwitaga root rot. Ni thina ukaga muno hindi iria kwina mai maingi. Guku nacio kana mwena wa Ndia ni kuraurire mbura nene muno na ni urakiona migunda eno ni migunda flat koguo mai ni mararugama. Murimi wa gitunguru hindi iria mai mekurugama gwake mugunda wake ni ekugia na uhoro ucio wa gubutha kana uhoro ucio wa root rot icio urakiona na ni thina fungal kana ni thina wa murimu ucio nduonekaga muno hindi iria kwina riua tondu gitunguru mahinda maya ma mwisho-ini mahinda maya ma kuma tutiendaga mai maingi. Ni twendaga gitunguru gioka kwiyumba gioka kwagira ukehereria mai no ngia kwehereria mai na nwakena uko gukiri na mbura nene ire raurite nikio ukuona ukigia gathina gaka ka root rot. Ni mathina mariku mangi murimi wa gitunguru akoragwo akigerera thiini wa mugunda wake? Murimi wa gitunguru ni akoragwo ena mathina maingi no gitunguru ndungikiganania na mumera ungi tondu gitunguru kienyewe gitire mathina maingi muno ma tutambi. Tugaga gitunguru ni repellent kana ni gikoragwo gikiingatira tutambi tumwe ugakora tutambi ta white flies tutambi tungi tunyitaga mimera iri ingi tutiranyita gitunguru tondu gitunguru ni kiriperaga ni undu wa munungo wakio na nikio nginya ona arimi ya greenhouse uigua tukimera makahanda gitunguru ku thiini intercrop ya gitunguru ni undu wa kuripel kana kuingata gutweheria tutambi tungi no na kuhana uguo ti ati gitunguru gitire thu ni kiri thu imwe o kwambiriria hari ha transplanting kuma tuta-ini guka nginya mugunda ni tukoragwo na thina wa cutworm na cutworms ni gatambi kau kana ni kagunyu kau goka gakarenga hindi ria wathamia we ukirima gitunguru ni wega ukorwo ukimenya ati no nginya uhure dawa kana wikire dawa yo ku drench wikira haria miri-ini nigetha ndikarengwo ni kindu gitagwo cutworm. Dawa cia cutworm ni dawa ici huthu dawa ya kugiririria nigetha ndikae kurengwo hindi no wa mithamia. Toma he cutworms ni hari thina ungi ukaga wa tutambi na he gatambi kare kendete gitunguru muno gatambi kau getagwo thrips. Thrips ni tutambi tungi tukoragwo guku njegeke-ini guku gwo njegeke tucietaga njegeke-ini cia gitunguru nikuo thrips cikoragwo cikihitha na iyo niyo thu iria nene muno ya kindu gigwitwo gitunguru. Murimi wothe angikoo kwehereria gitunguru giake thrips na mani mo mathina maria matumaga gitunguru giake ikaga gwithondekera irio njega tondu thrips ni iranyua mai ma gitunguru giaku. Thrips ino niyo iratuma gitunguru giaku kina stress ukaga gukorwo achieve size iria njega. Gitunguru no tukurie thiini wa greenhouse? Gitunguru no ikurio thiini wa greenhouse. Sindi urenda gwika crop rotation ni wega muno murimi akahuthira kindu ta gitunguru. Ungiona gitunguru yaku gitina rehe size njega ni maundu meri wagire gukorwo ukimenya. Kindu kia mbere ni spacing. Spacing ni kuga gitunguru uria wakihandire gitunguru wagitumania kiachivaga size iyo nini kana medium. Ungera gitunguru kinenehe ni ugakihe space ugakorwo ati hauri uhandite itunguru ciaku hena space gatagati nene ya ku allow bulb icio i build up kana inenehe. Kindu kingi mathina maria kana mahitia maria murimi akaga kugia size wa gitunguru ni kindu gitagwo gwikira fertilizer turikitie ku achieve mieri iri. Ukoraga ni na guku iguru gukoraga kugo kona mahuti maya mana guku iguru nimo maraneneha nimo marathakara kugo wina mahuti very thick wina mahuti manoru muno no bulb itina form na nikio twendaga nginya over time twikaga curing kana urio kwiragwo kuna haha ngingo tunaga ngingo nigetha utige ku allow growth na guku iguru irio itige gukorwo ikiambata na guku iguru i concentrate na guku kwa bulb. Kindu gigwitwo drip line ni tayo ndirona ihuthiritwo guku no ungithie mwena wa Kiawara muno makorwo mari handite thiini wa basins. Hii ni njira njega ya kurima ungiringithania basins na urimi uyu wa drip line? Drip line ni njega tondu drip line ni kuhuthira mai specific to that crop harieri na ni efficient ni undu muhuthu tondu ukihingurira. Remember haria ni ta flood, it's almost a flood irrigation tondu ukihingurira urahingurira mai mao kamagerete ku gatagati-ini gwa gitunguru kiu. Tugaga twendaga murimi urarima na drip tondu drip mathina ni manini. Drip ndegukorwo ena thina ucio wa mai maingi koguo nayo mirimu ni gukorwo erigiriirie gukira urarima na flood irrigation. We ungiuga ati uhoro wigi thoko kwanja ni undu wa gitunguru giki tuigua kiuma mwena wa Tanzania na kingi kiuma mabururi ma nanja ya giuka guku gwitu? Thina hari uri uhoro wa gitunguru ni cost of production. Murimi wa Tanzania
ararima gitunguru giake nigetha produce kilo ĩmwe arahuthira ciringi tuge 15. Ringi ni uhoro na dawa, ringi ni uhoro na mbegu kwao cina raithi. No guku Kenya tugakora ringi dawa cina goro kidogo, ringi tugakora kindu ta fertilizer na indo icio ingi. Cost of production ya Kenya go produce 1 kilo ni more expensive than murimi wa Tanzania. Kuguo kona we mundu ni arahota kurimira Tanzania kana kugira gitunguru gia Tanzania akarehe Kenya na akahota kwendia ciringi 30 kilo. No mundu wa Kenya aika mathabu make arikia kurima gitunguru akona itangendia gitunguru kiu ciringi 45 kana ciringi 50 ndingehota ku make profit ni undu wa ndira produce gitunguru kiu giakwa. Remember ona konita gukombora aria mari ma tondu gutikire migunda bururi wa Kenya muno ari gukombora ndo marakombora ena cost ya gukombora mugunda, ena cost ya dawa, ena cost ya mbegu, eka mathabu make wega akona cost of production ya Kenya ya gitunguru igoro. Kuguo andu makona ni kugira Tanzania magoka kwenderia guku gwitu. Murimi agirirwo ku ensure cost yake ya production ni yathie thi. Agirirwo ku ensure na kuhuthira indo ta thumu nigetha kilo ciake cingihe. Twerone Wangari ati he hindi arutaga kilo tani 4 per acre na riu ni athia nginya tani 10 kuringana na uria atwira. Oguo it's upon the farmer gukorwo ni ahota ku increase yield yake thiini wa mugunda ucio per acre unit nigetha hindi ria produce more nake ni ahota kuona tonnage nene iria go break even na agie na cost njega. Njiraga andu mbona Kimiti uhoro wa agriculture kana uhoro wa kurima ni profession ya gukorwo wina passion. Tondu gutire mundu no mongienda gukorwo ati endete gukorwo athia tiri-ini thumu-ini ati o muthenya ena gikogo ndwara. Ni kaba mundu akorwo akimenya wamua ni gwika uhoro wa agriculture kana ni uhoro wa urimi no nginya korwo ni ritana uiguite ri thiini waku nigetha ukorwo ugiteithia arimi. Ni wega muno murimi agakorwo akimenya ati gutire kinyothi wienjaga na ni wega ugakorwo ugithie gwithomo ici twitagirwo waigua tari kwina githomo giguthie kirari na ikuru kiega muno kia mugambo wa murimi. Woka ni gucemania na ataramu, woka kundu ta kuu ni gucemania na mundu ungi murimi gugukira. Ria naguo tukurwa naguo atia? Ria ni thina munene muno thiini wa gitunguru. Na tudiraria maita meri uhure dawa tondu muno gitunguru tuhuraga dawa ukirora gitunguru ni koragwo gitumanite muno kugo no uremwo ni guka kuruta karia kamwe na ekarite no nene kugo tuthiite mwana wa kuhura dawa mugunda uyu dawa ni maita meri ugiko kihura no hure dawa hindi rio tahandite wa prepare bed ciaku na dawa ici ciendaga ni wega njire murimi ciendaga ugakorwo hurite mai kana kurite tondu dawa ici yaria irutaga wira hindi ria tiri wi muigo kugo ni turi dawa tukahura wathondeka beds tumitaga Oxgold iyo ukaga ukahura wega bed icio ciaku ukagiririria mbegu ciaria komera. Dawa iyo icio cia kugiririria kindu gigwitwo mbegu komera tutihuraga hindi ria turahanda tubegu, tuhuraga hindi ria turenda kuhanda miungurwa. Koguo no nginya urehe miungurwa handu hothe ukuhura dawa iyo tondu igiragiriria mbegu ciothe komera na tumihura tugicokaga na thutha tondu nduguka ukinyaga ukihuraga ugikinyaga tuhura tucokete na thutha nigetha hau wahura ndugakinye na ndukamikue na maguru maku. Iyo ni method ya mbere. Ya keri ni iria tugitaga selective. Ni kuri dawa oyo Oxgold ni selective he gitunguru koguo ona kwiko kwina ria ni yo gitunguru. Remember gitunguru Kimiti ndikoragwo mutwe wa gitunguru we open haha ugu iguru ni koragwo ihithite koguo dawa ndihota kuingira gitunguru-ini haha thiini. Dawa iyo yui o gitunguru tu kana ni selective he gitunguru niguo koguo ndingiuraga gitunguru ikuraga oria igatiga gitunguru. Taru icio ni tuhurite Oxgold na nuona no gitunguru gitiga na thutha wa gukura ti ati mundu no etigire ati dawa iyo ni ingirire gitunguru-ini koguo ati ni ngumiria aca njoke ngwe aca ndungikua. Umuthi ndakunengera nya mandate ya guthie break wiri andu ni turathie break na twacokereria tugukorwo twina Wangari nigetha turikiririe tabarira tukinyitira ndakunyitira riu taririe uta mutaramu riu we ni we riu ndereba tutware break. Murimi mwendwa twendete turenda guthie break tugucokereria ndukehere mutambo-ini.